Maita maingĩ rwĩmbo nĩ rwakoragwo na mwĩgarĩkĩre waruo kũringana na mũinĩre waruo. Na tondũ maingĩ nĩ thumurĩ, reke ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩnya-inĩ kĩa ndeto tũrore mĩgarĩkĩre ya gatene na ya matukũ maya. Hĩndĩ ĩyo ya tene ndaigua nderwo nĩ kwarĩ na nyĩmbo ciainagwo nĩ njamba njĩthĩ na o rwĩmbo nĩ rwarĩ na mwĩhumbĩre waruo. Mũirĩtu wa tene agĩthiĩ rwĩmbo akoragwo ena mũthuru wĩ mũraihu mũno, agacoka akorwo ena na kũrĩa thĩinĩ nake ruacĩte wega ena mwengu. Ona makĩria moguo nĩgetha rwĩmbo rwagĩre nĩ atuaga kĩndũ gĩtagwo thira. Ndiũĩ kana nĩ thira. Thira nĩ mahuti ma mũtĩ tũkoragwo rũĩ-inĩ, mahuti makũraga rũĩ-inĩ, mohererwo guo-inĩ magakinya o kĩanda wa maru. Koguo nakinyi ona akĩhiũria ndũngĩona handũ hangĩtiga magũrũ kuma gĩkere. Hihi makinya maya marutanagwo nũ? Gũtiarĩ mwarimũ tondũ tugire rwĩmbo nĩ matiganĩro. Ũrĩa ũrona akorwo nĩ rwĩmbo rwagware kururia ciana, ũkona ciana ciĩkĩte atĩa ikuranĩtie tondũ hena twana tũnini na tũngĩ tũnene. Koguo rĩ tũnini rĩ twĩroragĩra ũrĩa tũngĩ tũreka, tũgacoka tũtũ tũnene twehera hau rĩ tũrĩa twarĩ tũnini rĩ tũgakorwo nĩtuo twĩ hau. Uga makinya nĩ ndiganĩro. Nĩ ndiganĩro. Koguo ũkerorera ũrĩa rwainwo. Koguo ndũngĩatigirwo atumia makaina gĩtiro na kana makaina ndumo, airĩtu marĩ oha. Reke tũikie maitho kabere tũrore harĩa twerekeire tondũ ici nĩ ciarega mĩtheko. Woi, ici nacio nĩ irĩkũ? Hihi matwara nguo nakũ? Guka ta twĩre nĩ hatwatereire ikinya? Hihi nĩ aciari matiganĩirie mataro kũrĩ ciana kana nĩ ciana ciatuĩkire mbura matũ? Atĩrĩrĩ, tugaga tũkia nyũkwa tũkia thoguo. Angĩkorwo kwanyu gwĩcie nĩ wonaga andũ kana ka mũkũrinũ karutagwo kuha kĩremba karĩo kanini, gaya kairĩtu gakoha gĩtambaya karĩo o kanini nĩguo gũkũra koĩ ũhoro wa nake mũciari nĩwe ũtete ikinya rĩake. Ndona na kanua maitho me igoti na ciakinya nĩ hau rĩ, guka mere wa kũigua aigue wakũra ndakanaugage ndonire mũmwĩri. No gĩkaugaga rũhĩgaga rũgĩtuĩka. Koguo nĩ ingĩenda mũndũ amenyerere one rwĩmbo rũrũ ũmũthĩ na ruo nĩ hĩndĩ ĩgoka to ti rwĩmbo rwagwĩka atĩa rwagũthira, nĩ ũkaigua ũgĩconoka ũkĩũrio guka aya mareka atĩ mũrĩine nao kaĩ mahana atĩa, ũgacokeria mwana ũcio atĩa. Mwana wa Ngarĩ akunyaga o tayo na wakũra ndatũngaga wa ndũgũ. Nyita ũnyitĩrĩirie ũmenye mũtigandĩra nĩ ngombo na karega nyina gatihĩtagia gũkua. Reke tũnyite na tũrũmie mĩtugo itũ tutanakorererwo nĩ mũthĩ wa kuga na rĩkorwo nĩ ndoĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangũi, mwarĩ wa Gathogo.